Mwana wa miaka 3 ni akuite kurumirira nenebe cia mwaki uria ufanirie nyumba iria magukomete muri na ithe kuhena gutuka muhu kuria ithe ahanyukirio thibitari-ini wa Nyeri Faro. Aikari a itura ria kwa Iriga makiuga matinamenya kihumo kia mwaki ucio aria mahutirio niguo makiuria maheo uteithio wa kuhota kwirugamia ringi. Andu ni mokire na ni mageria gututeithĩrĩria lakini tuohire indo nini muno. No twende thirikari gatuteithĩrĩria nundu riu ri tutiriona ki kana ki nundu ri tani uguo hana ndino ogwi ici tu ciana ciana ngui icio tu no twende uteithio munene nundu ri ta nyumba yakwa ri yahira indo cia magiri 40 kana 50 na ni go struggle ifarwa na riu ri ngikinya gucoka hau ri ni ri ndona ri no kinya thirikari tuteithĩrĩrie ni twamaka muno ni tondu wa undu ucio tondu kabaindo ciure no muoyo ndukore no tondu riu ni gugithirio guo ri no tugugitikira. Nakuo mwena wa Kiambu indo cia mamirioni ma mbeca ni cianangikire nenebe-ini cia mwaki uria ucinire biacara itiganite itura-ini ria Thamanda. Mahirwo tondu ni indo mbeca nyingi mamirioni ma mbeca ingetha o mundu uria uma thiini wa include ya maundu macio kana hathara yo kana mwene duka ahurwo njeki tondu ni hathara nene muno ta wicirie ni hathara igana atio kiroka rucini uratigite wi mutongu wakora ndiriona ki. Muingi niguo witikire mbu orona ihenya na wanjiriria kuhoria mwaki uyu nginyagia riria macini cia kuhoria mwaki cia kaunti ya Kiambu ikinyire na kuhota kuhoria mwaki uyu. Mwene nyumba iria iheire na uria urakomborithitie ahuri biacara aya marahoya guteithio niguo kwiyukiriria ringi kuona riri ni rita ria gatatu ahuri biacara aya gutungwo ni mutino ta uyu wa mwaki. Uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu ni wambiriirie kuria kuringana na MCA wa wodi ya Sigona Naftali Munyaka akihoya ene nyumba kurumirira mawatho ma miako maria maigitwo ni kaunti ya Kiambu. Mitaratara iria yagirire ya miako tondu challenge ira tuma nayo nene haha ni accessibility ya kuthie tondu maita maingi ni cikuhingitwo na thutha kana ika block na thutha koguo ni tukuhoya na tukutigirira andu aitu tugiaka nyumba ici ringi upya thiini wa shopping center ino ni tuku engage the physical planners aitu nigetha tutigirire. Handu-ini Inooro TV Jeta Theuri wa Bogo.